riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Jina la Bwana lisifiwe. Naomba tukaweze kusimama na kuleta sadaka zetu pamoja na zaka zetu kwa jina la Yesu. Tunaanzia na kutoa sadaka, na wale ambao tunatumia mitandao ya simu tumewekewa account number, na wale ambao tuko na pesa taslimu tunaweza leta kwa chondo chetu cha sadaka kwa haraka, na Mungu atatubariki. Maandĩko matwĩraga matakwĩnyĩrĩria ona matirĩ njika. Maandĩko matwĩraga matakwĩnyĩrĩria matũma Jehova Ngai ũrĩa tũhoyaga ndarĩ thĩna wa matũ. Ngai ũrĩa tũhoyaga ndarĩ thĩna wa matũ. Tumenya tena mai ndarĩ thĩna wa matũ. Mũtumia woiraga kona ndagira ena mũmenya tena mai ndarĩ thĩna wa matũ. Mũtumia woiraga Ngai ũrĩa tũhoyaga ndarĩ thĩna wa matũ. Ngai ũrĩa tũhoyaga ndarĩ thĩna wa matũ. Na fungu la 10 na zaka tukaweze kuja hapa mbele kuleta zaka zetu na fungu la 10 na kisha kufanya maombezi na Mungu atatubariki. Okorobe na gicunje gyaku gya 10 na igicunje gyaku kia ngatho tumere haha na Ngai nĩegũtũrathima. Dare munini muno rĩrĩa iteũĩ ngĩkũra na mũtugo wa ndũire, ngĩcoka ngĩtugwo no ngĩwakĩrwo njugage Ngai nĩ wagĩrĩire. Kĩrĩa Mwathani ete ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo Mwathani nĩnyonete nĩũtugana na nĩũrĩhaga remete. Amen. Tukaweze kuinua zaka zetu na sadaka za shukrani juu, na ili tukaweze kuomba. Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu na mwenye enzi, mwenye heshima na mamlaka, Mungu wa baraka zote, tazama watu wako wamekuja mbele zako na sadaka za shukrani na malibuko yao ya kwanza. Neno lako linasema ya kwamba tuje katika nyumba yako na sadaka zetu za upendo na zaka zetu, na kisha Bwana tukaweze kukujaribu, tuone kama hautafungua madirisha ya mbinguni ukaweza kutubariki hadi tukose mahali pa kuweka. Ninataka kuachilia na kutangaza baraka kwa kila mmoja wetu, kwa kila ndugu na kila dada ambaye amekuja kumheshimu Bwana na malibuko ya utajiri wake.
Ewe Bwana, unasema wewe si mwanadamu ya kwamba utadanganya wala unene uongo. Ninatangaza baraka zako zikawe juu ya maisha yao kwa jina la Yesu. Baraka ambazo zinatajirisha mtu, baraka ambazo zinaleta furaha, baraka ambazo zinaleta utumilifu wa baraka, ndizo ninatangaza kwa wapendwa hawa katika jina la Yesu. Bariki kazi ya mikono yao. Wanaofanya biashara, ninaomba Bwana wakaendelee na kufunguliwa milango. Ninaomba ya kwamba wakaendelee na kuongezewa. Ninaomba ya kwamba mipaka yao itapanuka katika jina la Yesu. Wengine wameaminika ikiwa kama bado wameajiriwa na wanapokea mshahara mwisho wa mwezi. Ninatangaza baraka kwa maisha yao na kukemea kila mharibifu ambaye anakuja kwa njia ya kuharibu, mharibifu anayekuja kama magonjwa, mharibifu anayekuja kama madeni. Tunamkemea kwa jina la Yesu. Na Baba wa mbinguni, tunatangaza baraka zako zikatue kwa maisha yao. Maandiko inasema mkono unaonyosha kutoa ndio mkono unaopokea. Marathime nĩ tondũ wĩ Ngai ũrotũma maũndũ marĩa mothe mekaga magacĩre, ũromahe umithio thĩinĩ wa mawĩra marĩa marutaga, ũrotũma magacĩre njĩra-inĩ ciao ciothe. Jehova Ngai, ũromekerera rũirigo rwa mwaki matikanakinyĩrwo nĩ thũ rĩu o nginya tene na tene. Kĩmarathimio nacio moka kũruta mĩhothi yao ya ngatho, nĩ tondũ maandĩko maku nĩ moigaga kũrĩ na andũ 10 mahonirio mangũ, nao 9 makiumagara no wa 10 nĩacokire. Nake Ngai witũ kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ wamwĩrire acoke na mũciĩ na ainũke na gũtirĩ hingo akarwara rĩngĩ. Ndahoya Ngai wĩtĩkĩre igongona rĩao rĩa ngatho. Ngai witũ mathĩna mao na mĩnyamaro yao ũromehereria nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ ũiguaga. Na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru nĩ twahoya na ithuothe tuge amen. Amen. Tunaweza weka zaka zetu na sadaka zetu za shukrani na Mungu wa uzima akaweze kuwabariki. Niliweza kutumwa na salamu na kanisa letu la JCM Nakuru, na pia nikatumwa salamu na wachungaji wote wa region ya Nakuru, na pia nikatumwa salamu na kasisi wetu wa kule Narok anaitwa Pastor Geshia, na wa mwisho anaitwa Pastor Kim kutoka JCM Lemuru. Na last and not the least, nimetumwa na salamu za upendo na mume wangu ambaye ni Julius Wambua. Mumepokea hizo salamu zote? Mumepokea hizo salamu zote? Si Mungu wa uzima wabariki. Tuende katika neno la Bwana in the book of Genesis and chapter 12. Utanisaidia kuniwekea maandiko. Sitaki kusoma Kizungu, nataka tusome kwa Kikuyu. The book of Genesis kana kĩambĩrĩria 12. And today I want to speak kana ndĩrenda kwaria ũhoro wa ciĩranĩro cia Ngai. No toria nyambĩrĩirie na kuga nĩ atĩ ciĩranĩro cia Ngai nĩ kuga eguo nĩguo na ameni. Mwathani Ngai arogocwo. Na maandĩko makaiga ciĩranĩro cia Ngai ciĩ thĩinĩ wa mũthingi ũrĩa arĩguo Jesu Kristo. Ũguo nĩ kuga kĩrĩa gĩothe Ngai akwĩrĩire, ona tũngĩtũrĩrĩra mĩaka mĩingĩ, kĩrĩa gĩothe Ngai anakwĩrĩra, ona korwo no kũhane ta gũtarĩ na dalili, ũndũ ũcio no akaũhingia nĩ tondũ awarĩtie arĩ mũthingi-inĩ wa Jesu Kristo, arĩ we kiugo kĩa Ngai. Praise the name of the Lord. Na no nyende gũkũririkania na ngwĩre atĩrĩrĩ, every promise that God has spoken, it is the spoken word of God. The promises of God are the spoken or the written word of God. When you read the book of John chapter 1 and verse 1, maandĩko makaiga atĩ ũkũrĩa kĩambĩrĩria nĩ kwarĩ na kiugo, nakĩo kiugo kĩarĩ na Ngai, nakĩo kiugo kĩarĩ Ngai. Na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tuonaga mũhuro wa riũa gĩto
weregeire hatari na kiugo. Praise the name of the Lord. Ngai ndari na thina nawe. Mungu hana shida na wewe. Thina waku na thina wakwa ni gukorwo tutioi na tutire turamenya kana tugataukwo uria kiugo kia Ngai kiaragia iguru ritu. Na nikyo kwina andu thikũ ici turakora andu mageto define through the social media. You come and find andu magakoruma, andu magakwira maundu. Ona ni kwihiko ndirokete kuhujia TikTok for the first time. Ndire ndahujia TikTok. Actually ndiratonyete ndiramenya ndaine ndaigira TikTok. Ndikuo no ndiramenya ga live itonyago atia mwathani agoco. Na koguo rira ndaingirire on Wednesday kiona andu mambia kugeithia. Ngiambia kumoria ni muranjigua. Because I was not expecting. Ndire mundu wa social media muno. Na nikapatana na jamaa mmoja hapo. Watu aria magituthuire no mutikamake ni kumenagwo mundu urietwo mwathani Ngai arogoco. Na Jesu agitwira mutikamake ona thi ya mumena tondu onanie matianyendire. Ndukae guthina tondu andu matikwendete. Ndukae gwitanga tondu ni makorumaga. Ndukae gwitanga tondu ni matikwendete. Jesu aratwira thi ndigatwenda tondu onake matiamwendire. Ogo ngisamania na ndiwe kana ni mwanake kana ni muthuri na yari Sudo akiuga gaka uyu no kanitha ni mumaraya wa kanitha iria na kugwitwo mumaraya ti thina tondu ria andu moigaga gwitwo mumaraya tikyo kiugo kia Ngai. Kiugo kia Ngai kiroiga niite mundu wa bata na ndiakimenyaga block button imwe no riku ona mwe ni aguku. There are some members who are texting me makajira Rev block that person. No giamba kumera ndikomo block leke abe aigue kiria ndirenda kuga ne tondu ndikwenderio guoya ni gwitwo mumaraya. Kiugo kia Ngai kiranjita mwana wa Ngai. Praise the name of the Lord. The promises of God are the spoken and the written word of God. And whatever God has said concerning your life, no matter what people say, no matter your haters, no matter those who don't love you, any spoken word of God concerning your life will surely come to pass. Kila neno ambalo Bwana amelinena kwako, ikiwa bado utakuwa hai, mpendwa, litakuja kutimia. Irosho muriganete ndukae gukua ngoro. Muhunjerie mure tiga gukua ngoro. Tondu ciĩranĩro cia Ngai nĩ na amina. Ti thĩinĩ wakwa, ti thĩinĩ wa mũthuri, ti thĩinĩ wa mũrata, ti thĩinĩ wa mũhunjia, thĩinĩ wa Kristo. Praise the name of Jesus. Unajua tuko enzi ambazo watu hawana heshima na Mungu. Tuko enzi ambazo zimenakiliwa na niye jetarira mujekirira maandiko ndiye maana kirona ku. Ningekuwa nimeanza mkumbuke Roiro watu wanakuliwa. Kwa hivyo mufanya mapema. Mkiniweka tutakaa hapa. Tuko enzi ambazo zimeandikwa katika 2 Timothy chapter 3 from verse 3. Eyo tio ndera hujia. It is by the way scripture. Ila yugete namo matuko mauma marigererio ri. Nigogoka andu oru. Andu akanitha wito wa JCM ya Nairobi. Ona mona tokerumwo. Ona mona tamatwendete. Okaririkana Timotheo wa keri murango wa gatatu ate na mama tukoma ure kana nego twekerera nego goka ando oru ando eyedi edibia arumani athorani ahorio maraya ando mewairu mataregeteo mena mohiano wa Ngai no makarega hinya wa Ngai. So when you see people don't love you, remind yourself on the promises of God that He has spoken through the scriptures. Aya. Narere. Mwathani akera Abrahamu atere. Uma forori wanyu. Odo wa mbere ero eke atia. Na ne wega tondu ni muraria na ikuru ni twaranageria. Na tondu nie ndiehota kuruga guku ta bishop. Mwetekere njikare haha. Ndigeke mandanga.